tena, asante sana. Twenda kwamba guthie break yoro hanini tuthomero mohoro ni mundu gwetwo Fidelis Wang'ang'a. Alafu sasa tutarudi risala mwisho. Zakayo, wenye wanauliza Gekonyore tulikosana, si friend yangu hata kujikazi, hata mimi sitaki akuje. Cindy Muthike, how are you doing? Joey Nyokse wewe ndakuonire Nyeri akirikuwa hikete. Gasheriana. Leo ni Friday. Atines si aliokoka sasa ni kama kujikazi ni shehada da vita musieno wotu ginotana. How are you doing? It allows you to focus on your meetings, not your notes. It captures everything, from action items to key decisions. Inoro Miaraho. Maya ni mamwe ma maria mari metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa thita. Arutwo 270 nio maranyitire grade ya C+ guthii na iguru makegia na mweke wa kuingira mathukuru-ini ma university. Na kuringana na maumirira ma kigeranio gia KCSE maria manirirwo ni Minister wa Githomo Julius Migos Ogamba, kuri arutwo 1932 maranyitire grade ya A. Na akirekereria maumirira maya ari mwena wa Eldoret County ya Uasin Gishu. Minister Ogamba ninge ugite marihi ma thukuru cia university ni manyorothetwo na riu ni gatagati ga ciringi 5,800 nginyagia ciringi 75,000 hari semester kuringana na kothi iria murutwo aroya. There were 1,932, which is 0.19% candidates who obtained an overall mean grade A in the year 2025 KCSE examination. This is an improvement as compared to 1,693, which is 0.18% candidates who scored plain A in 2024. Na hari arutwo 993 aria mekire kigeranio giki, arutwo 1,180 ni marakanjirwo kigeranio thutha wa gukuruhanio na ciiko cia wici wakio. That our stand on the integrity of examinations. In November last year, we indicated that there were reported cases under investigation and that action would be taken upon conclusion of the investigations. At the conclusion of the KCSE examination, 1,180 candidates were found to have been involved in examination irregularities. Consequently, and in line with the applicable law and regulations, their examination results have been cancelled. Mutongoria wa bururi William Ruto ni athanite kurugamio kwa mihango o yothe iria iratwarithio na mbere gicunjĩ-inĩ kia mugunda wa eka 2,800 wa Kikonyokie mwena wa Kibiko Ngong'u Kajiado wa ithũĩro. Mugunda uria ukoretwo ri na ngucanio kwa ihinda iraya. Ni mugunda ica ikuhĩ mihango ya ugayania wa gwĩra koretwo igitwarithio na mbere ni mwahũmwe rungu rwa urugamĩrĩri wa maobitha a borithi a gĩkĩro kĩa GSU. Na mũmbunge mutumia Kajiado Lea Sankaire ni atogĩrĩtie ikinya rĩrĩa kiuga rĩu ikaria gũkũ matigũikara na wagagu o wothe wa gũtunyũkithio tonga wao, na ni mwerekero ũrĩa aikario nao matũgĩrĩtie. Hii Kibiko president ametoa jana order ya kwamba activities zote ambazo zinaendelea Kibiko zisimamishwe mara moja na watu wa Kibiko waendelee kukaa makwao kwa amani. Polisi ambao walikuwa wamejaa hapa Kibiko wameondolewa na leo hawa wamama wamerudi kuwa kama watu wa Kenya kama watu wengine. Leo tuko na freedom, watoto wetu wanalala manyumbani. Ruto, kwa sababu hawa cartel wamekuwa wakitumia jina ya rais kwamba yeye ndiye amewapatia shamba, kwamba yeye ndiye anapatia wao askari wakuje wapige watu, kwamba yeye rais ndiye anajua hii kazi. Na jana wakati tulikaa na rais kwa mesa moja, tulijua ya kwamba rais amesikitika kusikia mambo kama haya. Kwa hivyo nataka mjue ya kwamba rais hayuko na hawa cartel wasitumie jina ya rais vibaya.
Na aciari ingĩ matũra-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua no mathiĩte na mbere na gũkaya nĩ moritũ marĩa magomanĩte namo rĩrĩ maracokia ciana thukuru. Maugĩte thĩna mũnene nĩ wagi wa mbeca cia bithi, o rĩrĩ nayo ngarama ya mabuku na uniform ĩrĩ igũrũ makĩria, mawĩra namo makĩhotoma. Patrice Mbili nĩ aranĩirie na amwe ao. Daudi Njenga thaici kwaga nĩ kũritũ andũ tũrageria kwĩgaria nĩ kũremi especially tonta niĩ ndĩ mũciĩ na ndĩ mũkui wa nduthi wakora maguta kũrĩa marĩ maigũrũ mũno na matũgũithĩria na bei nini magatũithĩria na ciringi makambatia na ciringi. Kwĩhoya thirikari itũ ĩtĩkĩre kũingĩrĩra ũndũ ũyũ na gũteithĩrĩria gũikũrũkia bithi, ũndũ ũmwe na kũmahakikisha atĩ capitation nĩ yongerereka, ti kũnyihia ũguo marauga nĩ mekũnyihia kana meherie, tũrenda mongerere capitation nigetha tuhote guthomithia ciana tondu ciana nicio rucio rwitu na tuona uguo kurathie ciana ikindropaga cukuru miaka ĩgũka nĩ tũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno wa ũici na thĩna ũtangĩtarĩ. Tũgoka mauga ng'ang'a na kwaria ma nĩ hĩndĩ tũracokia ciana thukuru na no nyende gũkwĩra itekwĩnona atĩ harĩa mũciari arĩ nĩ handũ haceke mũno ona nĩ Ngai ũgũtũiguĩra tha akorwo nĩ gĩthomo no na capitation nĩ ĩragire na kwaria makũrĩ ona ciana ikwaga gũthiĩ thukuru. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ndere gũcokia ciana cukuru nayo list ya shopping ĩna indo itarathira, iratũ na mabuku ma gũthoma na ndirĩkĩtie kũrĩha bithi. Gũcokia ciana cukuru gũtigakũhe Family Bank kana credit ũrĩhe na PesaPap kuma rũhonge-inĩ o ruothe rwa Family Bank ona kana agent o wothe guothe bũrũri-inĩ. Ndũrarengwo mbeca cia gũtũma no gũswipe tu ũkahonokia mbeca. Wow, ũguo nĩ igũteithĩrĩria harĩ budget yakwa na pocket money. Githĩ ti ũgwati gũtũma mwana wakwa na mbeca baribari? Ona ũmethere kandi ya prepaid ya Family Bank ũkũmĩona na ihenya bengi-inĩ ya Family Bank ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, na angĩkorwo nĩ megũbatara mbeca makĩria rĩ ũkuongerera gwa PesaPap kana kũgerera paybill 222169. Shopping ya cukuru ndĩgakũhĩngĩce, wĩgwatĩre marĩhi ma kabere nĩyo cash advance kũgerera PesaPap ona kana ATM yothe ya bengi wĩna kandi yaku ya Family Bank credit card. Cerera rũhonge o ruothe rwa Family Bank ona kana ũhũre 0703 095 000. Family Bank, with you for life. Angĩkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari, ngwenda ũthikĩrĩrie wega tondũ rĩu MyMobi nĩ yagerithĩtio makĩria. To gũkorwo hihi mwana nĩ mũrwaru, ndũrĩhĩte nyũmba kana hihi hena bata mũhiũ wĩyumĩria, riganĩrwo nĩ mũtugo wa tene wa kũmatha ngombo, kũihũrithio maratathi maingĩ na gũthiĩ wabici ya HR agwĩkĩrĩre kĩrore nĩguo hetũkĩrio rũni rwaku. Kwa MyMobi we nĩwe ũrehetũkĩria ngombo kũgerera code ĩrĩa ũraikĩrio thimũ-inĩ yaku na ũgaikĩrio mbeca M-Pesa-inĩ yaku hau. Na tathikĩrĩria haha, gũtirĩ kuga payroll nĩ hinge. Mũthenya o wothe, mathaa o mothe no ũkombe. MyMobi maragũkombera kuma ciringi 1,000 nginyagia ciringi 20,000. Marĩhi namo no ũrĩhe mbere na M-Pesa ũngĩenda kana weterere ũrengwo mũcara-inĩ wa mweri ũcio ũkĩte. Ndũkeritũhĩrie mũtũrĩre, oya thimũ o rĩu ũhũre *531#. MyMobi, now you are in control. Hora *531# o rĩu. Thank you so very much. Thaathita ndagĩka nacio nĩ 8 mũciĩ wa tũginotana Nyoks wakatanĩrio rĩtwa rĩakwa tũkĩrĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ rĩa gũtherereka mpaka saa 7 nake Kamode nĩ egũkorwo akĩoerera nĩgetha tũtwarane nake nginya thaa 10 mena mũndũ ũgwĩtwo wa Karende. Niĩ na niĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio officially tũcoke thĩinĩ wa mathaa ma kũhagaria marĩa ma wa nduma na ithaa rĩrĩ ndĩrakũhe kanya ga gwĩtia request. Mũndũ etia request Franco wa Subu, kwĩ mũndũ wetia wa Ngare wa Kambera, kwĩ mũndũ wetia
Muthuga mundu gwetwa Lady Wanjaba. All the same tukugeria guthaka uria tungiota no ririkane kura gwa *236*2# goko ni tondu wa changamkia Chrissy mambo inakuwa fiti no nayo renda guthie ni date ni holiday watoro kiharo kia ndege ni ciana mureka back to school riu turakwira horo wa WeGo wona woya thimu yaku o download app ya WeGo ona kana utwike ate ni watu makiugo WeGo kuri 20425 maundu maku megukorwo mari mega. Ino ni request ya kwanza, sikia gitaa subukia ya mama Enyina mwangi tiga gukuma wakiogekera gagatsiko ige garoiga kwi mundu raruruma garumwire atukomaga nawe garoiga rake erire gakombe tene gatone tenginya movie iria karagu rumukireka rarigo ndandio kire na ndioi iria karagu rumukireka rarigo ndandio kire na ndioi gakakanyatha manyina wa mwangi kareka teagu kuna tigakwa isi thigara ne cia umwendwa na ndinyuaga thigara guku gakakanyatha manyina wa mwangi kareka teagu kuna tigakwa isi thigara ne cia umwendwa na ndinyuaga thigara guku. Karagwetaku marumu yako mamie kukuja wanini leo ukunita nisalimie ndani ya kikuja urakera ndani haja kuja karakwira ndani amekuja wapisha nora kera gasonge kagagosonga ni gukaura wapisha nora kera gasonge kagagosonga ni gukaura gakakanyatha manyina wa mwangi kareka teagu kuna tigakwa isi thigara ni cia umwendwa na ndinyuaga thigara guku gakakanyatha manyina wa mwangi kareka teagu kuna tigakwa isi thigara ni cia umwendwa na ndinyuaga thigara guku. Cia muici mane 40 kumbio tuirie mwana ume gwakwa tuire na rori thiaga mara tanimbo iwakwa no akwire ndire ndarugamia muikiba rabara ona riria ngurara ndereba ciugaga ni kurita ngaciira ni gitio gia gwakwa ndereba ciugaga ni kurita ngaciira ni gitio gia gwakwa gakakanyatha manyina wa mwangi kareka teagu kuna tigakwa isi thigara ni cia umwendwa na ndinyuaga thigara guku gakakanyatha manyina wa mwangi kareka teagu kuna tigakwa isi thigara ni cia umwendwa na ndinyuaga thigara guku. Gakakanyatha mimi sina kaka designer ene kiogero gambia
ugeniwa ngaga muci uyu Ngai ni muira ng'aragu ciothe cia mwiri nacia ndamarikia ndire itahingia Ngai unyararite atia mwendwa kuraramage ndumengi gwakwa iniuru no iniuru na rithinjwo rikirwo riacuma mano iniuru no iniuru na rithinjwo rikirwo riacuma mano iniuru gaka kanyatha manyina wa mwangi kareka tia guku na tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara guku gaka kanyatha manyina wa mwangi kareka tia guku na tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara guku Ndoi ndigetetie ukaga tundu baby gugwetha nderira ihinda riu riothe ndurite thingite ni undu waku korwo ni ndoi ndigetetie kwira ndandi atiaga emigoma kaba ingerite mandathi mbeca ya ndarete kwanyu kuracia kaba ingerite mandathi mbeca ya ndarete kwanyu kuracia gaka kanyatha manyina wa mwangi kareka tia guku na tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara guku gaka kanyatha manyina wa mwangi kareka tia guku na tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara guku kwirutanĩria biũ ugacoka ũkanjĩka ũguo Ngugi wa KBS sikiza ngita Masharia wa Wairimu kimeumana Salia mambo sana thutha-inĩ tũgatũrania nĩ warekire kothi mũnyendi no kĩandĩkwo wĩra ndũrĩ wa njĩra ĩna rũgũrũ kĩndũ wakwa kana nĩ itherero no kamũhũtia nĩko kaharũrũkagia mwatũ wĩhĩkahĩke switi mũgogo tanatendera kũrĩkanĩra gũtingĩgiria ndeto ihĩtane wĩhĩkahĩke ciaku mũnyendi uge nĩ kinyarĩ no ririkane atĩ nĩtindie gatutura karĩa gatukĩirwo tũraga ngwetereire mũnyendi ndĩna wendo mũingĩ tene nĩ tene gĩtũmi ũtukũ kĩndũ wakwa ndũtumagwo Kenya no kamũhũtia nĩko kaharũrũkagia mwatũ wĩhĩkahĩke switi mũgogo tanatendera kũrĩkanĩra gũtingĩgiria ndeto ihĩtane airĩtu arika rĩakwa mandigire ngũcũthĩrĩirie ndĩna mwĩhoko atĩ we nĩwe ũgekĩra kĩara gĩakwa mbete ona korwo kũhĩka nĩkuo kunaga gĩkwa ihatha ingũria maitho ũrore wone thũ ciakwa no iranjikĩria mĩguĩ no kamũhũthia nĩko kaharũrũkagia mwatũ wĩhĩkahĩke switi mũgogo tanatendera kũrĩkanĩra gũtingĩgiria ndeto ihĩtane nĩnyũmĩrĩirie maingĩ na ngahĩtũkwo nĩ mĩnyaka ngarumwo mũno ngĩnyũrũragio nyendaga ngahikio nĩ mũraika tiga thĩna toboka rĩu ndũcio naga kĩihũri
goitĩka matioyagwo no kamuhutia nĩko kaharũrũkagia mwatũ wĩkahĩke switi mũgogo tanatendera kũrĩkanĩra gũtingĩgiria ndeto ihĩtane. Mũgogo tanatendera kũrĩkanĩra gũtingĩgiria ndeto ihĩtane. Mũgogo tanatendera kũrĩkanĩra gũtingĩgiria ndeto ihĩtane. Na ndoka kĩa biũ ingĩhota gũtũrĩra thĩna nĩũkiragĩrĩrio no hĩndĩ ũyũ nĩũkĩrĩtie njano mami witũ ndũire ndĩaga no itikinyaga nda ndũire ndĩaga no itikinyaga nda ndũire ũragwo mami otandarama ngagariũrwo na iboko otavunda gatungumania othe mutamoramba niĩ ndũire Misiri na ndigacoka ũka reke ngwĩre kũu niĩ ndirĩ kĩene njonagwo ta ikũmbĩ rĩtarĩ membe kũngĩnyuo njoi mũthenya ũcio ndaraga rũgito-inĩ rwa nyũmba ndĩthunanĩire ta mwana ũtarĩ nyina ndĩthunanĩire ta mwana ũtarĩ nyina ndũire ũragwo mami otandaramba ngagariũrwo na iboko otabunda ngatungumanio thĩ mutamũramba niĩ ndũire Misiri na ndigacoka Oyoko ciana ciakwa nĩ ngũithũkũmĩra ndĩnyitie mũthiori ndĩmbie mwari andũra itarĩ na thayũ kaba ndũra itarĩ na mũthuri amutowe ũngĩndũria muoyo amutowe ũngĩndũria muoyo ndũire ũragwo mami otandarama ngagariũrwo na iboko otabunda ngatungumanio thĩ mutamũramba niĩ ndũire Misiri na ndigacoka matharaũ niĩ ndanonio maingĩ kũrerwo ikikinya nyũmba ngerwo na ihenya tĩndĩ maheithio tamaka alotaya gĩko woi na ngakira ngatua ũcio ti ũndũ na ngakira ngatua ũcio ti ũndũ ndũire ũragwo mami otandarama ngagariũrwo na iboko otavunda ngatungumania othe mutamũramba niĩ
niendo ire Misiri na ndigacoka nĩnjiganĩtie maũndũ make reke nyambe rĩu ndĩtaware tondũ gũkũ ti South Africa nĩndĩgagũraga iboko ta cai ona kaba ngĩkũrĩre riko-inĩ ona kaba ngĩkũrĩre riko-inĩ ndũire ũragwo mami ota ndarama ngagariũrwo na iboko ota bunda ngatungumanio thĩ muta mũramba niĩ ndũire Misiri na ndigacoka ndũire Misiri niĩ na ndigacoka Nyoksi simama nikupatie 1000. Ogerera ikinya 10. akaiga kuo ciothe thĩ akangumutha na niĩ ngamũkumutha
okoria ciakwa wĩcokagĩre rĩrĩa okoria ciakwa boy Lũtumo Sharpshooter Na kamwe ka George wa Njaro gatingĩigana. rĩrĩa mwĩna Jeni kaĩ ũtonaga agĩcimaira gotanie atua gũtheka agatheko ta wa Njaro yakobirie nĩ tondũ wa kũnyenda yakobirie nĩ tondũ wa kũnyenda Jeni rĩrĩa mwĩna Jeni ririkanaga maitho tũu twake nĩ tũnyenda tũmakona tũmagũrũ tũkanyenda Joni ũririkanage tũrĩ mũrĩ emwe ũririkanage tũrĩ mũrĩ emwe nawe mũtumia ũcio ugaga nĩ waku ndomenyage arĩ kĩndũ wakwa njĩtaga Diana niĩ ngamwĩta baby wĩcokagĩre rĩrĩa okoria ciakwa wĩcokagĩre rĩrĩa okoria ciakwa boy wĩcokagĩre Macharia wa Koi nĩ waigua ũhoro ũcio ndangĩraigua wa Njaro Selection. Selection ya Jaro Jaro. Selection Murwa kabisa. Ushina wategwa na uratiria biology Aisajiro Becky Barua mwarimu mutigaire George wa Njaro wetagwo boy wĩcokagĩre. Na kama unadhani ati ni hiyo tu tulikuwa nayo ati anga boy wĩcokagĩre rĩ, ta imagine ni ũĩ rũrũ naruo nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa gũtindaga agĩkoinĩra. Ndakwendete na ngoro yothe ndia itakwenda kũmenya marĩa wekĩte mbere no twendana ũkĩgwa kĩgeranio nĩ kũng'anagĩra cio arĩa monendana nao nĩ warigirwo waniĩ nĩ warigirwo tondũ ndehĩraga ndarĩ kanda yaku ya mbere ũgĩtũma ũmenye na kĩmenyũkia ona tũrĩ nawe ngonawe ta wa mamicaga nĩ wamboaga waniĩ nĩ wamboaga na mboekaga mũno ũkĩhe ng'ano icio nĩ wamboaga ũima ĩhatirina na mboekaga mũno na nokĩo ũkuona ndoimĩrire kĩpepea kumĩria Nĩ athiĩ wanjĩraga kanda yaku ya mbere yendete mũno kwĩhumba thuti ya jini ũkanjũragia njagaga gwĩka ũguo nĩkĩ na no wende mũno kuona ũrĩa ingĩhanĩrwo wanjũragia nĩkĩ kĩagiragia rĩrĩa ngũthiĩ ndaci nĩngwĩre tũthiĩ nawe ũkanjĩraga kandenge mwarĩ ndũgũ gũtirĩ handũ wĩngĩathire mũtarĩ hamwe nĩ wamboaga waniĩ nĩ wamboaga na mboekaga mũno ũkĩhe ng'ano icio nĩ wamboaga ũima ĩhatirina na mboekaga mũno na nokĩo ũkuona ndoimĩrire Your house Lũtumo Sharpshooters
no ukienzigo icio ni wamboaga wanie ni aimagina etagwo mwarimu George wa Jaro Rivero akirogetwo kuboeka rwatukinyeria wega thaa thita ndagika 35 ona ni kaba tungikeinira gaka tweciragia niko gakenu etagwo kuruga wa Njiko lips wa malips Ako apulo chukuga ni undu mwega ende ciothe wonekaga wikeneire na niĩ nĩ nyendete mũndũ mwikeneri Carolina igithe irama ciaku ciarĩ nguhĩ nĩ ciaremagwo kũhumbĩra magego nokĩo watũire tatuni gakenu Carolina Desiragia Koranaka Taturaga ndirireirie gũkũhikia nĩguo tũikarage nawe Carolina wanjĩtĩkĩrire kiuga nĩ ũndũ mwega rũbaru rwakwa rwa mathondekwo na Carolina igithe nĩ irama ciaku ciarĩ nguhĩ nĩciaremagwo kũhumbĩra magego nokĩo watũire tatuni gakenu Carolina Vitakasha Investor Mũikari mũtĩgĩtina nĩwe ũĩ kĩrĩa thambo ĩrĩaga nĩmenyete gĩkwenandio yate koro yaku nothiũ ciarĩire ihanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ Carolina igithe nĩ irama ciaku ciarĩ nguhĩ nĩ ciaremagwo kũhumbĩra magego nokĩo watũire tatuni gakenu Carolina ũma wa kaigi ũrĩ onjororoka Akarĩte ndonaga no ũrathekia karigwo mĩthako yaku yumaga kũ nĩguo ndakũrorire wega ngĩkuona Carolina igithe nĩ irama ciaku ciarĩ nguhĩ nĩ ciaremagwo kũhumbĩra magego nokĩo watũire tatuni gakenu Carolina Oye nĩ irama Wendo wa mani ũrĩa umaga ngoro-inĩ ũthiũthiũ wa mũndũ kana shepu yake ingĩete ihinda menye Karo wega tũngĩikaranagia tũtekũgia na Carolina igithe nĩ irama ciaku ciarĩ nguhĩ nĩ ciaremagwo kũhumbĩra magego nokĩo watũire tatuni gakenu Carolina Wakabu ũraigua ndigũgũte nĩ ũkuhĩ wa iromo ciaku gĩtũmi ũcio nĩ ũmbi wa Jehova to nĩ ngũkũhoera Ngai agũtherie ngoro yaku ĩkengaga ũguo gĩũkengaga Carolina igithe nĩ irama ciaku ciarĩ nguhĩ nĩ ciaremagwo kũhumbĩra magego nokĩo watũire tatuni gakenu Carolina Carolina ũrĩikaraga onawe ona wĩna irama nguhĩ nĩ kũrũga wa Wanjikũ kũrũga wa Wanjikũ ĩkũrũga wa Wanjikũ ũguo
Nganga Francis Wabata Ole Metropolitan Teachers. Kwani tena kesho wapi tumesonga wapi tena? How are you doing? Nikurekereria turarikiria tutigia ndagika 20 tu peke yake nigetha cihande tha mugwanja. Fidelis ni okwa gituthomero mohoro maya na njira ndaya. Asante sana leo the macro magitwarana na ithuĩ kuanzia saa 4 mpaka saa hii tunaenda kutimu saa 7. Nwaigua ndiraigua wega. Ndikoretwo ngĩigua wega mwĩrĩ ona ũguo muona ngeina tinie ona rĩu nĩ tondũ wa maũndũ ũrĩa maikaraga ona ndirĩ mwaganu nĩ rwĩmbo rũu na rũĩ runagĩrwo harĩa ũthũ ndĩrona handũ ha gũkwĩra njĩra-inĩ Moto kubwa 08 Osio MK Maindi ya mbere ya onjorie kĩũria amba ũyũhĩrie maĩthiĩ ngeoge na ũndugĩre gacai na matumbĩ hote kwaria nĩguo ngwĩre kũrĩa ndaire injoĩ nĩ ũraigua ngũhĩtĩirie mũno tondũ kũrara nja gwakwa ti kawaida no nĩ ndagũthaitha ũtananduĩra cira thikĩrĩria ngwĩre marĩa mangorete ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa ũthũĩ ndĩrona handũ ha gũkwĩra werũ-inĩ kaba ndarĩ gwake ngoka kuga pore Maina wa Deep Waters kũrĩa Ngong'u waigua wega hĩndĩ ĩrĩa ũraiguire ndatuĩka mũteja ĩrakinyire werũ-inĩ wa Namanga ngari ĩrathirĩra maguta njĩra-inĩ ndĩrekora in the middle of nowhere imwe yakwa nayo ĩrateneti waki na gũtirĩ handũ ingĩretirie ũteithio njĩra wĩ nduma-inĩ werũ-inĩ wĩ nyiki kana kũrĩ ũteithio ngĩkorwo regete ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa ũthũĩ ndĩrona handũ ha gũkwĩra werũ-inĩ kaba ndarĩ gwake ngoka kuga pore nĩguo njethe ũteithio ndĩrona ngari yũkĩte na kũrĩa ndĩ mũtumia raimwo hana Queen Sheba aranjĩra ndĩmũhe mathĩna makwa ndamwĩra aranjĩra gwake ti kũraya ndonye ngari yake tũthiĩ akahe ũteithio ndegwa nĩrũmagĩrĩra mũmĩthĩnji ĩra muma thutha na itekũria kĩũria ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa ũthũĩ ndĩrona handũ ha gũkwĩra werũ-inĩ kaba ndarĩ gwake ngoka kuga pore ĩngĩũke ngĩhere kana nĩ atĩa John Mathias Ngong'u kwa DC wakinyara njĩra ndĩigwe ndĩ mũciĩ naranjĩkĩrĩra ngirathi ya waini na mũrioro wa maguta ma ngari ndĩraigua njĩra ona rũciũ no mũthenya ndarora thaa ndĩrona nĩ mũgwanja nyũmba gũtirĩ mũndũ ũngĩ no
ndiramenya ndigiterengeine hindi nijikiate anane niendere ndire mwaganu tigane thina moru na ruiru nagiro haria hotho ndirona andu agukwira werũ-inĩ kaba ndare gwake ngoka kuga pore konina ngirathi ya waini nendera ruteto igoti na irato aranjera toro ne wagutaithania ona kenda ngiaga thina ingi muteithia ndageria kumwira ndi muthuri wene aria urara na mwanga muwe na tondu ngiri na mwiri na thakame hau ndugu kiongano kionguga pore ndire mwaganu tigane thina moru na ruiru nagiro haria hotho ndirona andu agukwira werũ-inĩ kaba ndare gwake ngoka kuga pore gĩkĩ mwerere kana nĩ atia mũtheka nyoto chwa With an AI note taker? Moto kubwa shwa oka maina wa kipiko gas thena neuma gwagethua heke ngwire koigua nĩ niĩrwo mũthĩ ngũthiĩ na ngari ningĩ gwakwa mũciĩ ngomagĩra ngondoro ng'aragu ya mwake thiraga na thikũ ĩmwe twarĩaga ngaita na managu na mĩanga nguo ta cia thĩinĩ twathomaga ibuku-inĩ tũngĩarĩire nyama kĩarĩ kĩama kĩa ndĩa no Ngai arĩ hinya muoyo noguo wĩ bata weria managuo kome tiga mwĩondo toro weria managuo kome tiga mwĩondo toro Hi Naz Maria. Unaona mwana wako angĩũka rĩu rĩngĩ ngiĩ ũramũria nake aingĩre TikTok athanja te haro inoro Naz Maria lala mami anatafuta unga na school fees kwe mwakwe ndari ũndũ aregete ona kũrĩa kanyau ngũrũgama njokie ngatho kũrĩa aciari akwa na cũcũ wa Tũni ona Njeri wa Njama nĩkũndangĩkĩra ta hĩndĩ ya wĩhũge ngũkũrĩa cia mũini mwarĩa ciakwa itiũrĩte weria managuo kome tiga mwĩondo toro weria managuo kome tiga mwĩondo toro jenga wa Nyambura ndigatiga gũkũina wandaithirio toĩ nĩ Ngai wa gũtũma kengũrĩra ngita nĩguo thirwo nĩ thĩna na thĩna ũkĩnyuma Ngai agũtanaĩre thĩna nĩumagwo na ningĩ ndũrĩ mĩri kũigua nĩ niĩ ũmũthĩ ngũhũra ngitekaria karania kĩrĩra kothi yake ya ithabu ngoma na rũgucio ciana ikona gĩa kũrĩa weria managuo kome tiga mwĩondo toro weria managuo kome tiga mwĩondo toro aborogamio roguo maikorwa nĩtũgũcokereria twambe tũrore marĩa tũthagathagĩirwo nĩ Fidelis Wang'ang'a na timu itũ yothe ya mohoro wona ciehanda thaa mũgwanja mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda
arutwo 270 nio marakinyirie grade cia kumahotithia kuingira university kuringana na maumirira ma kigeranio gia KCSE. President Ruto kuga thirikari ego thameria motungata mothe mitambo-ini ya kiriu niguo guthinga mahoro ma ungumania na atongoria gukumithia miario iria Moses Kuria ararekereirie erekeire mubunge wa Naivasha Jane Kiharani ciada thaa 7 na Fidelis Wang'ang'a na nigetha onawe ukorwo wi na umenyo makiria ikara hau unyitanire na ithwe nigetha umenyo ria guikaire macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtamborũkĩria Ithari Hada. Brother Kamode. Hi. Brother Kamode. Kidogo ndĩrenda kũnduta wega-inĩ. Kidogo ndona woyo nĩ mwĩrĩ ndauga he. Rũrũ rwa MK rĩu nĩruo rũkũndutĩte kuo biũ. Niĩ ndona woka woya moko igũrũ ndamenya nĩ rwacika. Tondũ rĩrĩ no wega ningĩ ndũkĩiga wĩhokeku ũrare nyamũ-inĩ. Ũrare gĩthaka. Atĩ nĩ wĩhokekire. Atĩ wakua thingu. Ndũgũkua thingu. Ngũrara njoke njuge sorry kidogo. Tabakoya urekeri we muoyo. Ni tondũ rĩrĩ ona wakĩrĩo nĩ hiti rĩu no kauga sorry. Gũtirĩ. Mũcoka mũtũre mũnjethaga. Nĩ ũcio kũhũthia wĩra kabothi ũrare. Ũhũthĩrie nginya aciari wĩra wa gũgũcaria. Na arĩa makwenda na borithi. Na arĩa makwendete. Rĩu rĩ kaba ndũga. Thimũ ndũngĩachanjĩte thimũ. Gũtiarĩ network ndũigua gĩthaka gũtirĩ. Na manga gũtirĩ network. Aya. Kĩrwero wa kũrĩa na manga. Thimũ na rate yakwerate network ni network. Ndĩraigua ũgũcithĩria reke ngwĩre. Ndĩna wendi wa gũkwĩra nĩ maguta nĩ mathirire. Yes. No rĩu rĩ thimũ rĩ network gũtirĩ. Nĩũtukũ. Mũna mũrĩ ũgũcithĩria Ngai. Nĩũtukũ nake Ngai andũmĩra ũteithio. Anjĩra ahoka harũgama madamu na gĩkari kĩnene. Nyoka biru wana manga. Rĩu Nyoka biana gũkũ na manga rĩ. Mũndũ wa wendi mwega rĩ. Ona arũgame na boica. Arũgama na boica. Amuna mbere tiga yaku we. Wĩingĩra na ndĩragĩthiĩ na nĩkĩo kiuma thĩna. Na Nyoka bire nĩ tena kĩnyuĩro gwake amwĩra tũkinya mũciĩ. Mũtumia wĩ kĩnyuĩro gwake. Na kĩnyuĩro nĩ billionaire. Na niĩ kĩrimũ rĩ ndireyũria kĩnyuĩro mũciĩ rĩ. Nĩ no kwani arĩ kambuni. Mũciĩ. Ni kũu. Aikaraga kambuni-inĩ. Ni aikaraga kambuni-inĩ marĩ kĩnyuĩro nĩ ũndũ wa minimize waste. Wega. Ni. No menya rĩu ngiuma kũu nĩ kwenda rũcio naguo ũngĩgerera ga situation takauo na andũ ũngĩgekĩra ngari maguta. Ĩgathirĩrwo hau. Ona nĩ ingĩthia ethirĩre hau. Rĩu nĩ woka. Nĩ ndoka. Ke ngũcokia tu kwa Ngai. Nĩ wenda kũnyumania. Rwĩmbo rũu ndĩrũthikagĩrĩria ngĩkĩra iratũ iria cia MK. Ũkauga no wega. No naniĩ ndikũrĩo nĩ hiti. Ndũgũkua bara. Ndigũkua bara ti ũthingu. Ndakua thingu kũrũgama na mũciĩ. Nĩgoka kuga sorry. Nĩgoka kuga sorry. Tondũ kĩrĩ na mwĩrĩ na thaka. Na thakame rĩu nĩ tondũ waku rĩ. Nĩ tondũ wa gũthagathaga ngoro yaku rĩ. Reke tu tũgũtware hakuhĩ na Jesũ. Nĩ tondũ we ndona ũguo woka rĩ. Tũngĩaga gũkũnyitĩrĩra na nĩwe mwĩhoko witũ rĩ. Niĩ nĩ harĩa ndagũkora. Nĩ harĩa ndagũkora we ndagũkora mwĩrĩ-inĩ na nĩ kurire rĩ. Karibu sana Kamode. Nyabote tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikeikade niye huroke no nige done konyita Nyabate tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikeikade niye huroke
Jesu no ajetereire quiero na moko na jera Jesu akwano ajetereire ahuro kiemathena mothe mathe na aje yawe mutoria wehe hinya getominie nejowe Jesu akwano ajetereire na aje ewe moto na Jesu no aje tere quiero namoko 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 How does payroll feel with deal? Nĩ thaa mũgwanja ĩtigĩtie o ndagĩka ĩmwe ĩrĩkie kwĩhanda mũthikĩrĩria wa Inoro FM nĩ ndĩracokereria nĩgetha tũkorwo tukirikĩria kĩroho niĩ njĩtagwo Simon Kamonde handũ-inĩ ha ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ũhoro wa Ngai atanarĩkia nawe, Ngai ndarĩkĩtie nawe mũthikĩrĩria witũ, na nĩ egũkorwo agĩtũnyitĩrĩra na gũtirĩ ũndũ ũgũtũnina, maũndũ no mathire no ithuĩ tũtigũthira. No tũtanathiĩ hau nyambe ngũririkanie kwĩna mbeca ciaku gũkũ ithaa-inĩ rĩrĩ, ũrabatara kũmenya maũndũ ma Inoro, amemerekia gũkũ, tabarĩra iria marehaga. Warĩkia gwĩka ũguo woe thimũ yaku mũthikĩrĩria witũ, ũhinye *236*2# *236*2# umathe mbeca kũu na wahota gũkorwo nĩwe mwĩhotani wa ciringi 10,000 tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya kũrikĩria kĩroho. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 9
Januari ogwe Januari no irabatara mbeca ni irabatara mahuthiro ni irabatara ciana iguriro mabuku maundu mothe kuriha nyumba sike mathe mbeca kuri gwa star 236 star 2 hash kiuma metha-ini ya mohoro na Fidelis Wang'ang'a tukorwo tugikunengereria mbeca ciaku ta muhotani wa ithaa riri. Otherwise ni thaa 7 nirikitie kwihanda mathaa ma guthomerwo mohoro na njira ndaya ni Fidelis Wang'ang'a. Onoro ne inoro ohege Sesenia ondoire wito Onamburo kairete inoro noyo era sinamo Nakae moge nemotare Inoro FM Inoro Miaraho. Arutwo 270 nio marakinyirie grade ya kumahotithia kuhingira university. President Ruto kuga thirikari eguthamiria motungata mothe mitambo-ini ya kiriu niguo guthinga mahoro ma ungumania na atongoria gukumithia miario ya Moses Kuria iria arerekeirie mubunge wa Naivasha Jane Kihara. We must have systems that makes corruption impossible. That is why we are digitizing. Kama ni mambo ya mbolea ya wakulima, tunaweka kwa digital platform. Kuiba inakuwa ngumu. 1,180 candidates were found to have been involved in examination irregularities. Their examination results have been cancelled. We want to assure parents that all teachers are prepared to receive the grade 10 CBE candidates. Nisi akuria ndiraria ona ndikwaria ona ndina wira wake mutumia uthuragwo giti utari warumo umenye nduri urakinya hau no gutikirio magoti akiri wakwa ari ha ni akwa advice. Ni mathaa mangi mega ndirakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro kumenyithie maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 7. Fidelis Wang'ang'a. Arutwo 270 nio maranyitire grade ya C+ guthie na iguru makigia na mweke wa kuingira mathukuru-ini ma university. Ni kuringana na maumirira ma kigeranio gia KCSE maria manireirwo ni Minister wa Githomo Julius Migos Ogamba kuria gatagati kaya arutwo 1932 maranyitire grade ya A na akirekereria maumirira maya ari mwena wa Eldoret County ya Uasin Gishu. Minister Ogamba ningi ugite marihi ma thukuru cia university ni manyorodhetwo na ni gatagati ga ciringi 5,800 na ciringi 75,000 hari semester kuringana na kothi iria murutwo areka. There were 1,932, which is 0.19% candidates who obtained an overall mean grade A in the year 2025 KCSE examination. This is an improvement as compared to 1,693, which is 0.18% candidates who scored plain A in 2024. Na hari arutwo 993 aria mekire kigeranio giki, arutwo 1,180 ni marakanjirwo maumirira mao thutha wa gukuruhanio na ciiko cia wici. At the conclusion of the KCSE examination, 1,180 candidates were found to have been involved in examination irregularities. Consequently, and in line with the applicable law and regulations, their examination results have been cancelled. Ihinda-ini riu kamiti ya kwandika arutani TSC yugite arutani ni maharirikite wega gukamukira arutwa grade ya 10 kwambiriria muthenya wa Jumatatu. Murugamiriri wa kamiti no Evelyn Mitei augite kuri na arutani a kuigana gutangikira arutwo aya. We want to assure parents that all teachers are prepared to receive the grade 10 CBE candidates who will join senior school from Monday. Our teachers are adequately equipped with the competencies, with the skills and the confidence required to meet the diverse learning needs of our CBE students.
Nake mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Ambassador Julius Bitok augite mitaratara ya kunyagia mafuku ma grade ya kenda ni urathie na mbere. Augite ona mutaratara wa kuoya arutwo a grade ya 10 thiini wa mathukuru ma senior ni ugacirithitio thengia makaya ma aciari megie kuria ciana ciao iratomirwo mathukuru. We have been able to place 1.1 million learners transiting from junior school to senior school. We have given them an opportunity for the first time also to do their vast revision. For those who didn't like their pathways, we give them an opportunity. They have revised the first time, and we have given them also a second chance. If they didn't like again the first revision, we have given them a chance that is closing today. Mutongoria wa bururi William Ruto augite guthamiria motungata ma thirikari mitambo-ini ya kiriu niguo kunyihia ciiko cia ungumania. Augite motungata mothe kuma githomo, ugima wa mwiri na mangi mekunyorothwo niguo guthinga mathenya mothe ma ngukumio. We must have systems that makes corruption impossible. That is why we are digitizing. Kama ni mambo ya mbolea ya wakulima, tunaweka kwa digital platform. Kuiba inakuwa ngumu. Kama ni mambo ya nyota hii, tunaweka kwa digital platform. Kulete ukora inakuwa ngumu. Kama ni maneno ya health, tumeweka digital platform. Kulete ukora inakuwa ngumu. That is how we are fighting corruption, making sure that nobody has a chance to shortchange the system and reward themselves unfairly against others. Ekwaragia kaunti-ini ya Naikuru hindi ya kurekereria gwa kigina kia nyota kuri ikundi cia mbeu njithi kuria thiete na mbere na gutetera mubango wa ugima wa mwiri wa SHA. Watu wengi walikuwa wanauza mashamba kwenda kulipa gharama ya hospitali. Kama wewe umejiandikisha kwa SHA, enda hospitali ya serikali, hospitali ya private, hospitali ya mission. Kama umejiandikisha kwa SHA, uende ile outpatient, uone daktari, upatiwe dawa, udungwe sindano, uende nyumbani, usiliitishwe pesa yeyote. Pesa ya outpatient yote Kenya tumesema tunalipa kama serikali ya Kenya in all our hospitals. Ile kitu ambayo tunasonga hapo mbele ni kama unaenda kulala kwa hospitali. Sasa hapo ndio tuko na ile mchango ambayo mwananchi anatoa pesa kidogo. Wewe umesikia Bwana Mbogwa, siku hizi watu wanalipiwa 1,100, 1,300, 1,500. Umeshasikia hiyo story ama hujawahi kusikia? Inoro Shesheni hakuhe nawe. Mutongoria wa kiama gia CCK kana chama cha kazi Moses Kuria ni athiete na mbere na gukirirwo iguru ria miario ya urathoni iria riga kwerekeria mubunge wa gicigo kia Naivasha Jane Kihara. Atongoria matiganite maugite miario ino ni ya kunyararithia atumia makienda kamiti ya guthingatithia waragania na urumwe NCIC mukinyukirie ikinya. Ni mwandiki witu Simon Ngure uratariria. Tena mpaka akajivuza nyimbo zetu. Reke tukorwo tukiamukira riboti ria nginyaniru ya Simon Ngure igie riboti igie bukirira kuri Moses Kuria. Miario iria mutongoria wa kiama gia CCK Moses Kuria erega kwerekeria mubunge wa Naivasha Jane Kihara ithiete na mbere gukirirwo ni muingi na ateti kuma kundu na kundu. MCA wa Naivasha ya irathiro Karanja wa Mariamu riu akienda kamiti ya NCIC kwambika uthuthuria na imukinyukiria makinya. Na mimi ninauliza kamati ya National Cohesion and Integration ambayo inaongozwa na Reverend Kobia. Kobia wewe, mimi nauliza hiyo kamati imchukulie hatua mara moja. Nayo kiama kama Kuria aliwahi kutoa buzi, mimi kila ninataka ni afukuzwe na afukuzwe kwa kuvuja Kenya. MCA wa Igwamete Irene Wacuka augite miario ya Kuria ni ya kunyararithia atumia na uguo ni abatie kuhoya urekeri kwaga uguo manyitane ta atumia na gutabania mirurungano. Na hatutakubali kama si hivyo, ngoja tupatane kwa uwanja na atajua sisi ni nani wa mama. Tutakubali wa mama wakose kupewa heshima. Kesiona neinuka nere. Seneta wa Nyandarua John Methu nake endekithĩtie athuri a kĩama kĩa gũkinyũkĩria Kuria makinya akiuga ciugo ciake nĩ ciagararĩte mĩtugo na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Winyi wa mama wa Kikuyu mnataka kupatia sisi wanaume wa Kikuyu.
Hata sisi tumemkataa hapana mmoja wetu. Tafuteni watu wengine wakupatia aende akapatie huko kwa wale ya huko area kwao. Ona kuhana uguo mũmbunge Jane Kihara augĩte ndagũcokaniria na kuria kuona ũteti-inĩ atumia nĩ manyararagwo na gũcinũrwo, ĩndĩ agatarĩria atĩ mawakiri make nĩ maiyũkĩtie ũndũ ũcio na nĩ makũmũtara ikinya rĩrĩa angĩkinyũkia. Niĩ cia kuria ndiraria ona ndikwaria ona ndĩ na wĩra wake. Mũtumia ũthuragwo gĩtĩ ũtarĩ warumwo ũmenye ndũrĩ ũrakinya hau. No gũtikĩrĩ magoti. Wakiri wakwa arĩ haha nĩ akũ advice. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tuthie kaunti-inĩ ya Kajiado na mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athanĩte kũrũgamio kwa mĩhang'o o yothe ĩrĩa ĩratwarithio na mbere gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda wa eka 2,800 wa Kikonyokie mwena wa Kĩbiko, Kajiado ya ithũĩro, mũgũnda ũrĩa ũkoretwo ũrĩ na ngucanio kwa ihinda iraya. Nĩ mũgũnda ica ikuhĩ mĩhang'o ya ũgayania wa gwĩra koretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ mwahũ ũmwe rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa maobitha borithi gĩkĩro kĩa GSU. Mũmbunge mũtumia Kajiado Lea Sankaire nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ rĩa president akiuga rĩu aikari a gũkũ matigũikara na wagagu wothe wa gũtunyũkithio tonga wao, mũrũgamo ũrĩa ona aikari magathĩrĩirie. Hii Kibiko president ametoa jana order ya kwamba activities zote ambazo zinaendelea Kibiko zisimamishwe mara moja na watu wa Kibiko waendelee kukaa makwao kwa amani. Polisi ambao walikuwa wamejaa hapa Kibiko wameondolewa na leo hawa wamama wamerudi kuwa kama watu wa Kenya, kama watu wengine. Leo tuko na freedom, watoto wetu wanalala manyumbani, wazee wetu wamefurahi kwa sababu ya directive ya president ya kwamba kila kitu ambayo inaendelea kwa hii shamba ya Kibiko isimamishwe. Kwamba yeye ndiye anapatia wao askari wakuje wapige watu, kwamba yeye rais ndiye anajua hii kazi. Na jana wakati tulikaa na rais kwa mesa moja, tulijua ya kwamba rais amesikitika kusikia mambo kama haya. Kwa hivyo nataka mjue ya kwamba rais hayuko na hawa cartel wasitumie jina ya rais vibaya. Tumefurahi sana na tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumekuta cartel na broka ndio wanasumbua wamama na wazee kutoka Kibiko. Inoro Miaraho, urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Aciari aingĩ matũũra-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mathiĩte na mbere na gũkaya nĩ moritũ marĩa magomanĩte namo rĩrĩ maracokia ciana thukuru, maugĩte thĩna mũnene nĩ wagi wa mbeca cia bithi, o rĩrĩ nayo ngarama ya mabuku na uniform ĩrĩ igũrũ makĩria, mawĩra mao namo makĩhotoma. Patrice Mbili nĩ aranĩirie na amwe ao. Nagwo Daudi Njenga thaci ti kwega nĩ kũritũ andũ tũrageria kwĩgaria ne kũremi especially tonta niĩ ndĩ mũciĩ na ndĩ mũkui wa nduthi wakora maguta kũrĩa marĩ maigũrũ mũno na matu tũgũithĩria na bei nini magatũithĩria na ciringi makambatia na ciringi. Kwĩhoya thirikari itũ ĩtĩkĩre kũingĩrĩra ũndũ ũyũ na gũteithĩrĩria gũikũrũkia bithi, ũndũ ũmwe na kũmahakikisha atĩ capitation nĩ yongerereka, ti kũnyihia ũguo marauga nĩ mekũnyihia kana meherie, tũrenda mongerere capitation nĩgetha tũhote gũthomithia ciana tondu ciana nĩcio rũciũ rwitũ na tuona ũguo kũrathiĩ ciana ikĩndropaga cukuru mĩaka ĩgũka nĩ tũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno wa ũici na thĩna ũtangĩtarĩ. Tagwo Kamau Ng'ang'a na kwaria ma nĩ hĩndĩ tũracokia ciana thukuru na no nyende gũkwĩra itekwĩnona atĩ harĩa mũciari arĩ nĩ handũ haceke mũno, ona nĩ Ngai ũgũtũiguĩra tha akorwo nĩ gĩthomo nĩwona capitation nĩ ĩragire na kwaria makũrĩ ona ciana ikwaga gũthiĩ thukuru na mwanake aga gũthiĩ thukuru nĩ kuuga rũciũ rwa bũrũri ũyũ nĩ gũcoka rũracoka na thukuru. Stagna wa Kiboro rĩrĩa rĩa gũcokia ciana thukuru kwĩna mathĩna maingĩ na aciari nĩ maritũhĩirwo nĩ ũhoro ũcio wa gũcokia ciana thukuru. Ũrakorerera mũciari araga nginya kanyamũ angĩendia mũciĩ nĩgetha atware mwana wake thukuru. Ũguo nĩ ngwĩhoya thirikari itũ ĩtĩkĩre kũingĩrĩra ũndũ ũyũ na gũteithĩrĩria gũikũrũkia bithi, ũndũ ũmwe na kũmahakikisha atĩ capitation nĩ yongerereka, ti kũnyihia ũguo marauga nĩ mekũnyihia kana meherie, tũrenda mongerere capitation nĩgetha tũhote gũthomithia ciana tondu ciana nĩcio rũciũ rwitũ na tuona ũguo kũrathiĩ ciana ikĩndropaga cukuru mĩaka ĩgũka nĩ tũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno wa ũici. Na riboti ĩyo nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa 8. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Miaraho, nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka,
Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inooro FM. Oria dwaigi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket ya kuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat